gutokora rigo kona riri akikora wewe kuna wewe single mother ni akumia single mothers hai wapo mwetu ona weka naga kuno gatweke kana tatambura ge ona ni mulenga yurabu kana siana ate kwenda kuona kana ile leo kana daliho Rĩrĩa nagĩtĩo kĩnene ũrĩa ũgũtũhingũrĩra igũrũ kona rĩrĩ na mahoya nĩ nyina wa Mũrage. Arĩa othe mena ngobia rutai nĩgetha tũhoerwo nĩ maitũ tũingĩre igongona-inĩ gitũ na mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Mama tũhoe. Mbere yaku tũcirie mbere ya Jehova Ngai kaine mama tũkinyĩrĩria mbere ya igongona gĩkĩ gĩaku Jehova kĩrĩa tũtũrĩte tugĩte mũthamaki wa thana na arĩa tũkinyĩrĩria mũthamaki Ngai mbere na moko-inĩ maku Ngai tũkĩambĩrĩria ibada ĩno Jehova Ngai tũkĩmenyaga Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩtigara mũthamaki wa Ngai nĩũtũrutire kũu tũrutire mũthamaki wa thana tũkona Ngai mũthekete maku Pagatacoka gũkinyanĩra haha mahinda-inĩ ma mĩaraho Jehova Ngai wambagia kĩgongona gĩaku na kiugo wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩtigara Jehova Ngai Rĩngĩ makwenda gũkinyia magũrũ mahinda-inĩ ma mĩaraho Jehova aingĩ matinahota nĩ maũndũ ngũrani mũthamaki Jehova Ngai Ngai wa maũndũ marĩ Ngai wa makinyĩrie wega na ũtugi waku Ngai tũkĩambĩrĩria ibada ĩno Jehova nĩgũkorwo nĩ hamwe ngoro cikorwo irĩ hamwe mũthamaki Jehova Ngai nĩ mahinda-inĩ ma Ngai ma mĩaraho Jehova Ngai twagatha rĩtwa rĩaku tũkiugaga mwega na mwagĩrĩru Jehova Ngai Ngai wa mũndũ na mwana moko-inĩ waku Ngai Jehova Ngai wa kuma mahinda marĩa ũkinyĩrĩirwo Ngai nginya mahinda mũkinyĩrĩirwo ma Ngai tigwo wĩra njagĩrĩire kana wageka ta ũrĩa ũngĩenda mũthamaki wakwa Ngai no tha ciaku Ngai na nĩkĩo ndĩrakũmũria mahinda ma mega Ngai yugaga wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩtigara Jehova Ngai twakwĩneana harĩ we Ngai tũkĩambĩrĩria kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro wĩra-inĩ wa ũtugi wa Mũrungu Jesũ Kristo mwana witũ. Lakini ya majina naitwa Spora. Kwa majina naitwa Spora Gitonga. Niko na watoto watatu, kuna Samuel Kirago, kuna Mary Wambui, alafu kuna wengine wenye wameletwa na hawa. Sasa tuko familia moja. Asante sana. Lakini kuna mambo wewe. Mungu mwana kawanje. Nena kutumia wakao wetu azipi. Na kana kaweta gozipi. Mungu ndio kinene aya ndio watu mbele tuko huko. Kwa hiyo kwa kuna hivyo ila mwana ni wewe ila Ngai ni wewe ndio wangu wale wewe mwana ni wewe ndio wako baba ndio wewe vitu ndio tiketi yake ona ndio wako baba na ndio tutaishana ya kuangalia ndio yake ndio kila ndio kiamu wale bora Ngai wangu ndio wewe